itora ria Gititu Tetu County ya Nyeri turashera muciĩ gwa Charles Gichuhi na Anne Wambui. Riria wacera guku ucemanagie na family ikeneire no tangi makora makiaraniria na ruthiomi rwa njira ya ciiko, no hinya kumenya ati Gichuhi na mutumia wake Wambui matiguaga kana kwaria. Niguo tuhote kwaraniria nao bagi-ini akone school fees riria twagereire ni kuriha. Tugethana na Elizabeth Miringo uria ni mutauri na njira ya ciiko, magitucokia thutha miaka 7 riria mambiriirie kihiko kiao. Ndaciarirwo itakuigua niguo ndacokire kumenya tondu niguo mami anjirire na tuciaranirwo na my sister ungi utararia na wa gatatu nyaiguaga, no nie nie first born na nie ngihokeirwo muci uyu witu. Twacemanirie nake 2015 Nairobi ngiruta wira muthenya wa Sunday nirio mundu akoragwo ari free na ta mutugo ni ndathiaga kanitha Nairobi, na muthuri wakwa niwe Charles ni arutaga wira wa guthia kihunjagia kiugo kia Ngai. So tukimenyana, tukigeithania, tukiaraniria, then with time tukituika arata. Muthenya umwe akeni request kana njitikire gutuika mutumia wake, na ndamurara ngitikira na kinjira ingimwitikira ni akubanga uhiki, na uhiki witu wari wa magegania tondu wari wa wari wa mbere kuonanio thiini wa uhiki wa andu deaf, wari uhiki very colorful. Marauga ati mangikambiriria kihiko kiao guoya wao munene wari gwikora na ciana itaraigua, makiuga kiari kiama muthenya uria mamenyire mwana wao wa mbere eno hoti wa kuigua. Ndari na guoya ta muciari wothe tondu riu nie ndiraria, muthuri wakwa ndararia, no riria ndageire kana ndiamenyaga kakana gaka hihi ni gakwaria kana ni gakihingite maitho na ni kanini, no riu kanena neneha ni ndakaneaga cucuwe ngimwira tanjira kana gaka kana ni karaigua kana ni kararia. Cucuwe akanjira mwana uyu ni araigua tondu ona ndaringithia ni araigua. Wow, ta kirore magegania ma Ngai, nie ndimurathime na twana twere ni turaria. Ngai ni ndagucokeria ngatho ni undathimite kuna. No ona thengia wa kwamukira riboti iyo nditie kiambiriria mwana wao ari aragia atia nao na manene hari no kamathomithia kwaria na andu aria angi. Twarathimwo na mwana witu wa mbere gutiari kuhuthu ni tondu wa kwaraniria, no riu undu uria twekaga ni gukorwo turi hakuhe nake makiria. Akorwo ni gukoma no nginya tukome na kana gaitu nigetha ugaikara ukimuroraga. Ndikihota kumariria tondu nie huthagira sign language, koguo ngumonia language yakwa iriyo ya mbere niyo sign language. No cucu wa ciana ici my mother aikaraga guku, koguo nake niwe umonagia kwaria. Ni moritu mariku mukoretwo mugicemania namo riria mwi guku mucii makiria riria urathomithia mwana, kuona rimwe ni athia thukuru agoka na homework ni arenda ciugo imwe kumenya gutamuka? Tukiingiria mwana cukuru ni twathire na mamu wao cukuru, my wife, na tukira mwalimu agerie kumuthomithia agathiaga extra time ni tondu ithuĩ turi deaf tutingihota kumuthomithia kindu ta sounds, but with the time twa introduce simple science na ni gateithĩrĩrio ni my mother akamwira ndiramwira cai nigetha tuhote kwaraniria. Hindi ciothe tukahuthira science iria huthu, na riu guthii agikuraga ngithii introduce sign language na njira huthu, kiugo kimwe. Shukuru mureire ki? Tureire ugali na vegetables. Ni honire? Ni honire.
ta firstborn newe ututeithagiriria tungikorwo turi na challenge kwaria nginya na neighbor ni atuteithagiriria ni tondu we ni akuhota kwaria na ithwe na ni akuhotana kwaria na andu aya angi the community. Ona mwana wakwa angiigua undu ni aguka akanjira ati mam ni uretwo, ni ateithagiriria, akoragwo ari ta interpreter wakwa tondu ni araigua no ni aramenya mamu wao ndaraigua, koguo undu wothe angiigua no nginya oke anjire. Muturire ndukoretwo wi muhuthu amu ta mwaka uyu maiyitwo maita meri biacara-ini yao ya kwendia nguo. Mikora iria ikoretwo ikimarumirira nginya muciĩ ũtukũ amu ni maramenya ona magibunja matiraiguo. Makienja o haria menjete irima makiingirira ningi. O mutumia wakwa Ngai noyo muhuthagira reke njuge akirigwa atiri ni kindiraigua kukiingira heho akiuma akiona ai ta ruhuho agioka akinjita ngikora mundu ni hindi arora. Unaona riu tugeciria maybe no twake nyumba ringi permanent, na riu ningi ni uraigua ningi tweciria tukirie biacara nayo ni rairwo muciĩ nakuo nikuo ni kuiyo. Okay, ni turakihoka Ngai ni tukunenehia na no twake. Muthuri wakwa nake onake ni arutaga wira tondu ena moko no ohoro wa guthie ndari athie akihoyaga. Ona ira nguku ciakwa ni marokite kuiya, ni ibaraigua arakia toci marora. Ta imagine maita matano oica niki njikite ndui no ukiyurie. Kiroto kiao ni kuona andu makiruta kuheana ndumiriri na njira ya ciiko, makiuga iyo noyo njira ya kuhuthia moritu maria makorenaga namo o muthenya riria mararaniria na andu matura-ini. Ngiribotera Inooro TV kuma itura ria Gitito, Tetu, kaunti ya Nyeri. Jitagwo Jenga Wambui.